one ne muka wa muthamaki na arahenio. Hallelujah. Araita rota akiuragia na arikono anjaririe ona ndangietereire oke ahutio. Hallelujah. Ni kuanguka nayo ni kugwa nake ihenya ihenya. Ni kuria ndagika kaba ngua gendete hari muka wa muthamaki na ni njui no atumengie no tonga munene. Hallelujah. Na inyu atumia aria mwekaga maundu ta macio Ngai aromukania. Tigai guthukia ciana cia Ngai iria cina iheo iria iratungata Ngai. Hallelujah. Murokanio iganwo ni muthuri waku no korwo nduraiganwo niwe uikare uguo. Tiga guthukia ciana cia Ngai. Hallelujah. Murenda kunjira muthamaki ucio ni kure mwaremetwo ni gukoma na muka ni hinya wa undurume wake muthiriire. Hallelujah. Na ndiri undu ndoiga. Hallelujah. Ndina igondu. Yusufu ni okare ningi akiona haha ni arituha mundu wa Ngai aigire kagoro ndeithia agigitengera akiwaya gutengera aurire nguo ya iguru igitigwo na mundu wa Jocio. Yusufu ni atunywo nguo ria keri kagoti hindi ya keri. Oi, hallelujah. Mutitige gukua ngoro ciana cia Ngai ugutunywo kagoti ona matatu na Ngai no egutuma ukinyanire. Ni worwo ni family ya mbere ni worwo ni family ya keri. Hallelujah. Ndutungate Ngai ndutigane na maundu maingi tondu kagoti noge ni gaguthie na noge guthie ringi na Ngai no agagutua riendaga. No ukahonokia ruriri rwa Isiraeli. Andu a Isiraeli no magoka ni ukamaraririria bururi mwega wa Gosheni uria wina bothi uria utari na mirumbi yangi. Hallelujah. No ugatuika muthamaki kuringana na uria Ngai augite na uria Ngai endete. Hallelujah. Hallelujah. Mundu wa Ngai utunyetwo kagoti maita maigana. Hallelujah. Ukauga nie ucio honokio ni ndatigana naguo kanitha. Eho ndikamenda ucio nie ni ndagatirania. Hallelujah. Utiranetie wira wa Ngai maigana ni gutunywo kagoti. Josefu atunywo ria mbere karindwo thakame-ini na ari korona matiakarindire thakame-ini magikoe tondu nguo ni ire hinya magigekire. Ngai ciothe Ngai wa Yusufu ri akimahumagirira na iroto. Hallelujah. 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 Watunyirwo kagoti ugitirania wira. Hallelujah. Ndokira wehurahure rukungu mundu wa Ngai kai wagwa kari gutinda hau thi rukungu-ini ndwehurahure ukire tuthie rugendo tukahunjia injiri tukinyie injiri kuri atari rakinya. Hallelujah. Mundu muthiniku ri Ngai amutharaga oru-ini na njira ya thina ucio enaguo agakimuhingura matu nigetha amurute oru-ini ucio winaguo. Hallelujah. Reke twitikire turutwo uthiniku-ini uria twinaguo tondu iheo iria tuhetwo ni Ngai ni uthiniku. Hallelujah. Tondu korwo ti uthiniku daimona itingitumagwo kanitha nigetha ciuke ithahie wira wa Ngai. Magerio matingigutungaga mbere nigetha utigane na Ngai uma Ngai cia mbari thutha. Hallelujah. Ndungitumanirwo ukionyitwo angikorwo nduri na uthiniku uria wina iheo nyingi. Mundu wa Ngai noguo wina uthiniku muingi. Wihotore maandiko niguo maigaga thiini wa ibuku ria Thamaki. Wihotore turuwe ni undu wa andu aitu ona turuwe ni undu wa bururi witu. Twihotore tarumeki. Hallelujah. Koguo maundu maria uhetwo ni Ngai manene ndukae gwitikiria kagoti gaku. Hallelujah. Ni kava Jesu Kristo ni araga arutwo ake ati mundu angika kugutha ruthia ruru munengere ruru rungi. Hallelujah. Mundu angika gwitia nguo ya iguru ona ya thiini mune. Hallelujah.
kaba gutiga nguo tondu kioneki gitire nguo-ini ona ngoro Ngai ni akuhumbite nguo ya mathaithana kioneki gitire nguo-ini iroto itire nguo-ini kuhoera arwaru gutire nguo-ini kuhoera arwaru gwe thiini waku tondu Ngai niwe wakwamurire na agikira iheo thiini waku koguo ndukaigue thina ugitunywo nguo turarakagwo na tugacakaya hindi ria tuona ati ni twatunywo indo iria tulimite na hinya indo iria tucaritie tukona indo icio ni ciathie kaba icithie ni kaba mothe maikare ni kaba mothe maikare na ndurie kirigiriro haleluya kaba mothe maikare na ndurie kirigiriro kaba kagoti gathie ria mbere kaba kagoti gathie ria keri na ndurie kirigiriro tondu kiria githiini wakwa kena Ngai na ndiekeneana hari thi ndiekeneana hari shaitani ndikeneana hari uria moru gitera kiria hetwo ni Ngai uthiniku-ini ucio ri Ngai aroka gukuruta thina-ini ucio na njira ya thina uria winaguo haleluya twetikire Ngai ni aroka gutukura twetikire Ngai ni aroka gutuohora twetikire Ngai ni aroka gutukinyaniria na tutikamake ni kiria turitwo nikio rugendo-ini twakinya hau tukona atiriri ati ithe gutire hindi kwageire ihuhukanio haleluya na maandiko matwiraga wega thiini wa ibuku ria atumwo ati andu acio mateire indo makiruta indo marikabu-ini magicikagia rui no ni kuri mundu umwe warugamire akiuga indo ciothe ni ikura no inyue mutikura ndukamake ni kurwo ni indo kurwo ni indo ni ta kubucia kwa ritho uragwo ukorwo ni nyumba ya ibati Ngai agakuhea ihiga thutha wa gukiririria haleluya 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 uragwo ni muiritu wendete Ngai agakuhe mundu ahuthiraga haleluya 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 tiga kumaka ni kurwo ni indo ona tiga kwihugura na thutha ta mutumia wa Loti ndukae gutuika cumbi lekia kiuge gucokagia na thutha ukihuguraga ugitinda ukiuga woi uri ari wakwa woi Ngai ena mundu ungi woi ukario ni ndai haleluya ukario ni ndai na nduramenya kiria Ngai akoigeire ndurekie mundu wa Ngai ndureke kagoti gathie wihonokie ndwiguthe ndwire kaguru ndeithia urire uru urire maundu moru tondu Jusufu athire guthinikira njera haleluya no Ngai wake ari onake tondu one njera ni athiaga akarutithia kiheo wira akeraga aria menao marota akamataurira na tondu ni kuri andu moimite nyumba ya muthamaki na magaikithio thiini ni ameraga hindi ria mukaima woi mutikanariganirwo ni nie mukandirikana twethaga uteithio kuri andu no uteithio witu ndumaga kuri andu uteithio witu umaga kuri Ngai tondu Ngai niwe wathaga aria meguka gutuohora na matucokerie indo kindu na kingi arutwo mwaririe mwathani Jesu Kristo tondu ni twatiga indo citu tondu ni twatiga manyumba ni twatiga aciari ni twatiga atumia ni twatiga athuri ni tondu waku ri Ngai tukona ki haleluya amerire ni muoyo maita igana na ni mukage aciari eru ni mukage aria nyukwa na aria nyukuheru ona ni mukage manyumba meru haleluya ona kava indo njeru gukira iria cia tene iratumaga turanwo na Ngai kava uikare we muthini no ukona Ngai na ndogo ikara we muthini tondu kwa baba ni kuri indo nyingi haleluya lekia leke gethie haleluya lekia leke gethie nigetho hingurwo matu woigue mugambo gikwira tarora na haha wone warora na hau ri tondu waigua mugambo ri ukona kiria gikwagiriire ni tondu wa Ngai haleluya maandiko kana kiugo kia Ngai gigathie na mbere gikoiga atiriri ati andu aya moima ni mariganirwo ni Jusufu haleluya no gwathire
guthutha wa guikara o cio wacio mariganĩirwo muthamaki akirota kiroto akimwira ni kuri mundu njui. Hallelujah. Angikorwo raini ciaku ni cia uthamaki-ini, raini icio ugutwarwo o uthamaki-ini. Ngai ndangikira kiheo thiini waku ucoke utuike ati agugutua ngombo, utahagire aria angi mai, unagire aria angi ngu. Hallelujah. Ngai agutwaragira o raini-ini cia uthamaki undu ugwiteithia na uteithia andu anyu. Hallelujah. Na uguo niguo tutanyaga makiria twina mito minene nigetha tumenyage uria roho arera kanitha mahinda ma kurigiriria. Hallelujah. Athire aikiuga ni hari kamundu kari kuria njera na nigatauraga iroto. Hallelujah. Yusufu akigirithio na agioka na agitaura kiroto na kioneki giake gigikinyanira. Tukona ni atumire andu a Ngai mariage na makanyua amarugamirire. Kwoguo ndukamake kagoti ukorite maita maigana tate urumanirire na kioneki kiria wonire. Fata ni wirage Ngai ni wanyonirie o mbere ati ni ngatuika ona, ni ngaikara ona, ni gugathie ona, ndugakue ngoro. Tengerania na kiria wendaga gutuika. Hallelujah. Hallelujah. Maandiko makaiga atiriri, verse 15, mundu muthiniku ri amutharaga uru-ini na njira ya thina ucio enaguo, agakimahingura matu na njira o iyo ya kuhinyiririo. Hallelujah. Hindi ria urathie ukahoya Ngai no kamuthaitha, Ngai nyonia kigongona kiria nditungataga, Ngai nyonia muthinjiri uria kana muriithi uria nguthitherere ngoro ni tondu wa maundu maya mahatikite na thina uyu. We orona tari thina wa guikirio na gutindikiririo, nduramenya thina ucio ni kiria Ngai ekirite thiini waku. Ciakinya hau wamenya uguo, ukenda Ngai ekire umenyi mwega thiini waku, utaukagirwo ni uhoro, utaukagirwo ni maandiko, ukuukagirwo ni wira wa Ngai uria uhana. Hallelujah. Muini wa rwimbo arainire atiriri ati nikio nginyaga na hinya ngimucokagiria ngatho, ngimwambararagia na ngimutiaga ni kumenya atiriri ati ona wanjukirira ni tondu wa kiria githiini wakwa ri ndugiria nginye uria Ngai arenda. Haha niho heragwo tutirarwa na mundu wina mwiri na thakame, turarwa na maroho na mbutu cia riera-ini ona mothamaki maria turarwa namo. Mau ni maandiko thiini wa ibuku ria Galatia, ona maandiko magacokerwo thiini wa ibuku ria Efeso. Hallelujah. Na Ngai niwe tuheaga hinya wa gututeithia na gutuhotithia nigetha tukahotaga kurwa mbara cia Ngai na tugatoria. Murata wa Ngai we hau no turaga ugaga nie thiaga kanitha ngaigatwo, nie ndiganagira, thiaga makamena, thiaga ngeka atia, tiga gutara kugiika. Tarora niki gikiritwo thiini waku, ukimenyerere no kigitire nigetha. Hallelujah. Ndugakineane gwithi, ndukae gukua wina matuko manyinyi utari na umenyi. Ngai amurathime ni tondu wa guthikiriria kiugo kia Ngai. Ngwihoka ni waigua undu nani no ndaigua undu. Ngwihoka ni twagunwo ni Ngai rucini ruru rweru. Ngai akurathime na gwike maundu mega na mautugi. Ni hari mundu we hau no ende kuneana muturire wake hari Mwathani. Hallelujah. Uga thutha wakwa Ngai ni ndarekia mothe
da kuwa mutharaba wa kwambirwo ngume thutha Ngai njiguira tha Ngai hotanira nindetikira kumbura ati wi Ngai na Jesu ni mwathani. Hallelujah. Ngai nindagucokeria ngatho ni aya mahonoka ndambararia ritwa riaku muthinjiri mwega o haria mareithie umagitire no mamenyerere reke ureithio waku iguru riao makumenye na njira ingi mahithe thakame-ini ya Jesu Kristo no mairigire na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Hallelujah. Kwambia riu ugage Jesu akumio. Hallelujah. Mwathani agocwo ukarutaga uira ukaigaga uhoro uria Ngai agwikiire ni ukugia na gikeno kio honokio thiini waku na ni ukurutira Ngai wira. Hallelujah. Gakena ni tondu wa Ngai ni tondu no tuthiete wega na ni gwakinya ihinda ringi ndungata cia Ngai wira wa Ngai ni unyitagirirwo munyitagirira wira mweyendeire Ngai amurathime indo cianyu acingihie muthereme makiria ma muno aria mari kanitha na aria tutari nao. Pay bill number ni 41981 ni ukwandikirwo screen-ini kiria gia kunyitirira wira wa Ngai na kio uria ukuruta namba-ini iria uguikia hario aria turi thiini wa nyumba ya Ngai twina ithanduku na ni tugutwara mihothi itu mbere-ini ya Ngai. Hallelujah. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na ma utugi thiini wa kigongona kia mahoya ma rucini ndiuma de wiki ni tuma na ndungata cia Ngai reke megwete na Ngai ni ekumarathima. Hallelujah. Amaretwa gitago Alice Ruguru ndi muhonoku Kristo wa Ngai ni ahonoketie na akahe kirigiriro. Ngai witu amurathime na mwike maundu mega. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Uria koi na thayo na kirigiriro kia muoyo no hari rwimbo ingimumiriria naruo inyuĩ munyitĩte rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ rekei ndĩmũinĩre. Nĩgũka njũkĩte Mwathani ndigĩte makwa mothe ma thĩ ndagũthaitha we ũnjikaragie matukũ makwa ma muoyo ũyũ matuko makwama muoyo wega wokano. Haleluya. Na oru wokano. Ameni. Gutura nyumba-ini yaku Mwathani na ndakua ngwende thiini waku na ndakua ngwende thiini waku na inyuĩ mũnyitĩte rũgendo rũrũ mũciĩ wa matu-inĩ ndamũthaitha mũtikanehũgũre ta mũtumia ũrĩa wa Loti ta mũtumia ũrĩa wa Loti nĩtũthomaga ũhoro wake. Ngai amera moime Sodomu morĩire itũra rĩetagwo Zori ehũgũra gĩtĩ ka cumbĩ ehũgũra gĩtĩ ka cumbĩ mĩgarũ na rĩa matithagia na remi makarĩra morie twagĩte ũndũ ũmwe mwega twaneka ũririkane ũtũhonokie ũririkane ũtũhonokie. Ngai amera thiĩi ndimũĩ na ndiamenyaga kũrĩa mumĩte nimwaenereirio nĩ mĩago ya thĩ thiĩi kũrĩ mũnene wanyu thiĩi kũrĩ mũnene wanyu na inyuĩ mũnyitĩte rũgendo
rururo musi wa mwatu-inĩ ndamũthaitha mũtikane ũgũre ta mũtumia ũrĩa wa Loti, ta mũtumia ũrĩa wa Loti. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ rwĩmbo rũu atĩ ithuĩ tũrorete mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai nĩ atũririkane tũtikahane mũtumia ũrĩa wa Loti ũrĩa wehũgũrire agĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ. Tũgũthaitha Ngai nĩgetha atũhe hinya na ũhotani tũhote gũthiĩ rũgendo rũu rwa mũciĩ wa matu-inĩ. Ngoro yakwa ĩna thayũ. Marĩtwa nĩ Naomi Njeri, mũtumia mũhonoku na agetĩkĩra gũtũũra harĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, atũũre atungataga Ngai matukũ make mea mũthia. Amen. Mwathani agocwo. Reke njuge rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete. Jesu Kristo nĩ atuĩkĩte mũhonokia wa ngoro yakwa, akamĩhotanĩra na akamĩhe hinya nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩno ya gũthiĩ igũrũ, na nĩ ngenete nĩwe nĩ ũndũ wa gũkorwo ndandiganĩirie nĩ akoretwo harĩ hamwe naniĩ o mahinda marĩ mothe. Ũguo nguga Ngai wa muoyo amũrathime, na marĩtwa makwa njĩtagwo Priscilla wa Njũgũna, na Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Na niĩ ngetwo Pastor Lucy Njoki, ngakena nĩ tondũ wa Ngai na ngacokia ngatho ndĩ mũhonoku, ndungataga ndĩ mũhonoku na ngaiguĩrwo tha, ngakena nĩ tondũ wa Ngai, na ũcio nĩ ũira wa ngoro yakwa. Koguo onawe nĩ njũĩ marĩtwa maku marĩ oho o ũrĩa wĩtagwo. Ngai akũrathime mũno, na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ waku, ũnyitanĩri waku, kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, kũhotha mahoya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ngakena nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ. Ngai akũrathime na ũgeithĩke mũno, ona nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka tũkage tũkarĩrĩra Ngai haha, tũkage tũkaria ũrĩa Ngai ekwenda, tũkage tũgathaitha Ngai. Ngai akũrathime mũno makĩria ma mũno, akwaramĩrie mĩhaka na agũkinyie harĩa endete. Mũndũ wa Ngai, Ngai akũrathime, gũtiramakania kagoti ũgatigĩte maita maigana, tatĩ Ngai yarakinyanĩria maũndũ make. Akuo guo tũgomanio nĩ Ngai mathaa o ta macio mũthenya wa Sunday. Ngai akũrathime mũno, agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Bye bye. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Rathimoi nĩ Ngai, tuonanio hĩndĩ ĩngĩ. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ magemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria,
saru Danieli akirira muno maithori maigima na ruo rwari runene rwahanaga ta rwa gikuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Theophilus TV, Murata wa Ngai.